Ni ndathire tigo guo. Ngeigua ta ndina njoka ng'eni. Ngithii ngithima. Ngikora ni Kisoko kanitha uria wa munabii uria. Egũka harĩ niĩ. Bali yako. Uko na mimba ya kijana. Ndio ndabanga tiriri. Okuria kurutagirwo mani kuriruta riri. Ndina kwene kuhurwo ni muthuri akwenda yahura na ndina kwene kindu kingi no mami ndakwira ukoiga mathiko-ini ndakwa ni ng'aragu na ndikana thiku gwaku na ndikana thiku kwa muthuri ngathikwa kaburi ga kigumo thakame gaitiko gutundi na hinya wa mahindi ndahurira andu nguo no thakame gaitika mahindi ndageria gwitira na haha thutha ona umuthi no maturaga ni ruo rutatarie ta ruo ngaida njuragire no ni ahire solution ruho. Wapendwa, ndathi na mbere na gukuririkania ati ni turugamirirwo ni andu matuteithagia guthondeka kana guthondeka mbeca kwa mtandao na ihinda ni tariri uria bururi urathii ugikuraga kana uria thi irathii igikuraga maundu mathiete macenjetie. Tene no nginya ungiathire ucenjanie kindu na kingi nigetha uthukume, yetagwo barter trade. Riu umuthi uyu mundu abataraga kindu gitagwo currency nigetha ucenjanie currency na kiria urenda. Riu andu aya maratuthomithia forex trading maturutitie kuma hau kuma riria kwari na barter trade magaturehera ihinda riria currency. Riu there are different types of currencies nicio turathoma. Wathoma currency ri ukonio currency no ngicenjania na eno ri ni uguthondeka faida na niguo tukoretwo tugithomithio na andu metagwo Penan. Na riu ri urabatara ro kuhura thimu 0707 037 795 0707 037 795. wahura ri ni ukuonio uria biashara yo irutagwo. Urabatara oro thimu, laptop kana kindu oro giothe kingihota kuingira thiini wa mitambo ya internet. Tukina mutungatiri no turathi na mbere na kumuthikiriria na riu rugano ni rwakinya andu haria heragwo atiriri haha ni harabatara tuthikiririe wega coka haria hegiti riu tukwiririe Jahu Galaxies. Ni wera muthuri aguteithie riu ndeithia nyonia kwa Devo nyingo yo ndi kumuhoya ringi riu haria twakinyania nake ni ndanoga ni gweterera Jahu reke ngwire ta imagine utari waiga kanoti nyumba miaka ugakinya umwe eri miaka 7 nduru waiga kanoti kana ciringi ikarara nyumba wonaga kiria muona mukaria rucio mugacaria kingi wona kiria waria mukaria rucio mugacaria kingi ni ndaikarire 10 years tendona kuiga ati mbeca ikarara uguo miaka 10 ndire mundu ingiririra ndire mundu ingikaira. Riu handaiga ndathi eri muthuru wakwa nake ni mugi muno akimenya riu haha kinja tiriri he kanitha njiguaga handu hanai na ni wakuhoywo ngoma na riu ri no ni mugi hau athakire smart akinjira no uroka guo tene uroka guo 6 ukorwo ikarite ku ngimwira riu ri to rucio rugithi ndwathina nunyagira he mundu agiraga airport na ni amunengerete ngari ngithi ndwathire airport wokanjiga hau akinjira ninga ku drop akinjira ku wathiri uthi ucemete kaundu mwana guthia na thutha aca ni umegukwira procedure arwana handariria we ni umegukwira ki procedure no ru haha ahuthira uge tondu nyonire nginya meciria makwa ri ni hanire ta ndaguruka nyonire ta ndirarekia nyonire ru ta ndirarekia raini akinjira tiriri no ru ri uthie no thitene na ku ri ugithiagwo uthio ndugathii waritie uthio kirite mokire kindu koria mundu kio ukire kigutiaragio ndukaririe ku goikara thiri ndukaririe ni niba no ya kondu makanitha-ini wa Ngai nyire ndathire ri ngirora nyona kwa ngoma guko guthaka kwa ngoma guko na Jehova Rafa Jehova Nisi Jehova Shalom Jehova nini ni ndathoma ri ngiona maritwa mangoma meha gikira muhunjia kiuka akenjia kuhunjia ngiona ya Bible yuria ka kwangoma guthoma gukirikaniro riu ri muhunjio okire direct haini ria ndaiguire ri akenjuria tiriri madam tarugama ngirugama
hindi uhinyĩrĩrĩkĩte akĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ ugire ũrathi kwa ngoma ngĩanjia kũrĩra rĩu ngĩmwĩra niĩ ndikwendaga kwa Ngai ngwendaga kwa ngoma nĩ ũrandindĩkĩtwo nĩ maũndũ na niĩ ndirenda kwa Ngai no ngwendaga kũra marĩtwa gũkũ ma Ngai akĩnjia atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya thĩna ũrĩa ũragerera nĩ ũgereire thĩna-inĩ mũritũ no ndakwĩra atĩrĩrĩ ta wĩhoke Ngai akĩnjarĩria ciugo njega ngĩmatia kũnjĩra ũguo niĩ wendi wakwa nĩ ndindĩkanĩte na Ngai ũyũ no ndirĩ handũ ndĩmuonete ndirenda kũingĩra kwa ngoma nyone nake kwa ngoma rĩ nyonaga ta kũheagwo indo andũ akĩnjĩra kwa ngoma nĩ no ũkeneana mũthuri waku kana mwana ngĩmwĩra ehe hausa tũkũiguithanĩria nĩ tũkũiguithanĩria akĩnjĩra rĩu rĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hena kĩgeranio ngera gũtwara na he kĩgeranio wĩingĩrĩte menya ndũkae kũgũithĩria ũgĩthiĩ kũrĩkia akĩnjĩra rĩu rĩ he thabarĩ mũrathiĩ na Ngai ngĩmũria thabarĩ ya Ngai ĩthiaga ũũ akĩnjĩra na ndĩtũ gũkĩra ĩno nĩguo akĩnjanjirie kũnyũmĩrĩria we nĩaiguire maithori na ndora akĩndora ũguo aonora nginya nĩ mũhũtu rĩ nginya kũhũta gĩkĩrĩ mũhũtu rĩ na ndikĩrĩ mũhĩnju rĩ akĩnjĩra akĩnjia kũrĩra akĩhera hanini mũhunjia akĩnjia kũrĩra rĩu nĩ atuĩka emotional tondũ nĩ ona ndanjia kũrĩra tondũ ũrĩa ngwe expectaga rĩ ndainũka itarĩ naguo akĩnjĩra atĩrĩ tondũ ũkũ expectaga gũthi kwa ngoma nyinũke na mabesa na mabesa na ndathiĩ kũu akĩnjĩra rĩu rĩ kwenda ũrũmĩrĩre Ngai ũyũ na Ngai he maũndũ mega gũgwĩkĩra nĩ akĩndeithirio na kanyamũ na akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ũgereire thabarĩ ya kũhingĩrwo nyũmba mũno ona ũgĩũka gũkũ rĩ nĩ akoni professor ona ũgĩũka gũkũ rĩ nyũmba watige kĩhingwo ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra tũrĩa ngĩetũraga muoyo nyũmba yaku ndĩkana ũguo nĩ gũkoragwo na anabii ama maragia njarĩirie ũhoro wa ma na akĩnjĩra karũgano karĩa hetũkĩire akĩnjĩra nyũmba yaku ndũgacoka kũhingwo rĩ ndirĩ ndona nyũmba ĩhingĩtwo ndirĩ ndona nyũmba ĩhingĩtwo na ngĩkĩinũka ndĩngĩ na akĩhoera mũthurumano ũcio nĩ wagiririe ngathi kwa ngoma akĩhoera ngĩinũka na gathayũ rĩu ngĩanjia rĩu thabarĩ ya gũthiaga handũ hau nĩ handũ tondũ ũngĩ bado na kũrĩ oro ũguo gũkena nĩ atumia arĩa na family iria cirĩ ndũgũ atĩ mũthuri waku nĩ your friend tondũ ta imagine korwo wathiĩte kũhoya kĩrĩra mũndũ ũngĩ mũthuri wakwa he is my friend direct ona ingĩrũgama ũguo njugaga atĩrĩrĩ he is my best friend ngacoka ngaigana na my husband niĩ mũthuri wakwa tũkorwo tũthekaga tondũ rĩu ndũgũ ĩyo nĩyo yatũmire ũmwĩre atĩ ndĩreciria tũthi kwa ngoma no nyita na tũkĩrarĩra tũrararĩra nake tũkamwĩra tũtige kũrĩa nĩgetha ciana rĩ cikona gĩa gwakuo tũrarĩre na tũgacũna cumbĩ rĩu mũthuri waku mwĩtaga atĩa Gĩtaũ kana ũmwĩtaga niĩ mũthuri wakwa ndĩmwĩtaga Gĩtaũ ndingĩmwĩta ithe wa ng'ania ndaregire kana Ruben oĩ ndĩmwĩtaga Ruben ndũrĩ wa mũni nyithe wao mũtimwa nickname mana hambe ndikũmwĩta tondũ ndiũĩ riugĩte atĩa nickname ndũrĩ wa mũhe nickname aca ndingĩmwĩta nickname yakwa nĩ dad we agwĩtaga atĩa Grace ndarĩ kũ nickname ĩte nyina wa ũrĩa mama wa Kevin aca wa Kevin nĩ andũ magwĩtaga ajitaga mam na tuna miaka 27 years Ruben twina mam Ruben twina mam hiyo tata woguo mam na dad ũguo nĩguo twamenyananire tondũ nake nĩ tumĩte gathabarĩ nake na nĩ sacrifice mũno kwĩ sacrifice ũrĩa gwĩtagwo sacrifice rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ ũriuma kũrĩa kanitha-inĩ ĩrĩa rĩu nĩ wathiĩ nĩ wainũka rĩ mũgũthi kwĩrana atĩa rĩu ariuga atĩa what was his comment agũkĩrio gũtheka anjĩra gũkĩmenyaga kũrĩa aragũtũma anjĩrire gũtheka ũrathi kwa ngoma gwĩka atĩa ndweterere mũthuri wakwa nĩ acoketwo nĩ family yao erwo Gĩtaũ tũrenda gũgũteithia tondũ mamũtiganĩirie nĩ ũndũ wakwa nĩ mamũrekirie biũ makĩmwĩra Gĩtaũ he ũndũ tũrenda gũgũteithia nĩ tũrenda gũkũnengera 1 million wanjĩrĩrie biacara mũthuri wakwa agĩkena milioni ng'ima nĩ mbeca njega kũria makĩmwĩra no matikũmũhe condition with condition
with condition. Ndirakimenya atiriri With condition. Eheria mundu uyu ainuke gicagi tunengere mundu ainuke gicagi na nawe tukunengere milioni tunengere nake muthuri wakwa kimera ni haria ndikoragwo niho mutumia akwa arikoragwo muthuri wa mutumia akwa nimumugereirie njira-ini nditu muno iria itari ndamenya gitumi ni kiriku na kiuga tirire ucio ni ciuga ka kuguhere ru ni wo wahira na kanwa gake to ni ndiakirihwa kiheo milioni iriku iyo akijira tirire akimoria tirire ni mwarugamia thitango imwe ya mutumia wakwa iria ekire kana akiruma mundu kana akira mundu oru angikorwo ti thina wa kuria ndamurutire tondu mumenagira kuria ndamurutire thina-ini nikio mwatunyararire angikorwo ti kiu ndigute mutumia wakwa cokia milioni yanyu mondo no baba mwiririe atia you are very foolish. You're very foolish. Akimona ni foolish besa cikimara iticokaga mondo makenegera their last born milioni tigo guo ona ongerero ingi iguru cia kinya 1.6 nyi wa irimu mwana wako first born ni Murang'a High uyu ngi class 8 no uria ndathomithagia mwana Murang'a High I don't know gaka kangi ni gakinya ruguthi secondary second born niĩ Ngai ahe assignment ni ndaima rukura kwa ngoma na ndanjia ndakingira kanitha-ini ndanjia guthambagia kwa ngoma kura wetete kwa ngoma kwa ndetete kwa ngoma no ti kwa ngoma oi ti kwa ngoma ti kwa ngoma ku ndathiete ndikugweta ni kanitha uriku na ndikugweta mutungatani ni uriku no ti kwa ngoma sa ndikwenda hapana ndikwenda kugweta tondu riri thu cia mundu nduciui no na thu cia mundu nduciui no akore murata wakwa no ni thu ya mundu ungi anjie kuga iheo na tugaga ni kwa we nie tugikinyitie tondu we ni uhitukiire maundu ri riu ndungigitinda we no na thina ni kuru muno na mundu uhitukiire maundu riu mutungati ndangitikira guka gwetete kira mutu haha tondu we ti ta andu aria angi we ri ni akanyuiriire riu ni wauma riri guku kwa kanitha-ini riu ngukoretwo ndakuria uria muthuri wakwa ekomendire so maisha maku kuma hau riu ndaima hau ni ndagicoka twagithie ningi ni arega ni aimona ni cianengerwo brother yake itia nindire mieri ino icio ni citumite athukanire rubiu Ngai agicihurunja mieri ino itia nini nduka ona ko ciokire moko-ini maku no guingia hurunjukire yes ni twagitindikana ningi ni agituika ni akuheo 40,000 with condition ukana mutumia kungi kunengera ni wa irimu mutumia we ni aheo ni utukania kuheo 50 na ni gukorwo na musahidi brother yake twin nake nduke tuheo mbeca iriku 50 ni ndaingira ruma ira ni mangi ndaingira maira ni makwendia roko riu magwetha mawira makwendia roko cia mirango site-ini ni ndakigerera ruiru mukawa witagwo Ndigithu tugicamania na mu baba wao ku father-ini no muthuri akenja kuga riu ndi na mbeca 50,000 no ni ndamenyera hau tondu ni muthuri wetirwo na ndanjire ni mbeca ciake maretirwo ni kahoya kiendeti ni reke ngwire muthuri anuma waimira nyumira na kunjangirie no wonyaririte mwana wako warumirwo Ndigithu muthuri wakwa na brother yake makimura babasa makimureke ndiki na ningi mera reke baba arikie makenjira nyina Kevin Numa ngimera ni ndingiukira muciari ari hau ni baba kinuma aya magiukira magithi nu ni agwitia kiruma ngimura baba arikie turia gutwara ngari-ini yaku tuinuke ngirikia baba hau no wanjirie kumakanini akiuria mutumia ucio wa nguru ihana atia ngimwira mundu ndeheragira muciari reke arikie kugora arauga ni ndakora muthuri wakwa kaha west anjirie ukomeria ciugo ta icio ngimura gweka atia nitafanya nini na nyinyi mlimwacha akenjira riu ri twikima hau twagitindikana na maisha ningi ndakiria githina ndaria thina nginyetie ko ni hande
riu no mwana besa uri haria ha muthuri ni arakwira atiriri ni akwira ugatindikana ugetikira ciugo ta icio haya riu kuma hau mutiagitigana ni moya thabari ni tuaya ninge thabari twagicoka twagitindika ninge maundu twagitindika na thina tuoka niguo ndakirio tiriri ngigiro my second morning ri agitukania guthi secondary ndekindu ona ciringi ndeketu nigakayaga na nigetoro reto Kiambu gekayaga muno nigetoro reto Kiambu hau noho ninge nguonera Ngai ngirwo ngiaga ona mbeca mwana agicererwo wiki imwe Ngai akinjira kuhe assignment imwe tu ta hoera ciana irita na school fees hoera ciana wiki no the hoera ciana irita na school fees ngihoya reke mirango ihinguke reke andu mahingukirwo Equity na wakwa ni ahetukite wega kwanja akihetukite wega piu makinjira thi ngacarie basari ngimena ni ndigucaria basari ni ndarega na basari na Ngai ni amirega niego andu mathie muthe Sunday no ngiri ndaiguire andu mero tiriri andu ra marakikinja kuruta wira nie wakwa no ngakiona kindu ngenjia kurira hau no ndona ire Ngai na maitho nie mwana wakwa ndacokire Ngai akiri ndarira muno ri mutungatiri atwai nake ri ayuka akindura ngimwira ndi na thina nawe ndi na thina na Ngai niki anjuragira turanagia ki na Ngai akinjaritia kuria Ngai ciuria ta icio hau noho ndonire mundu wa guthomithiria mwana uritai ndamenya niwe u ngiona kiama kia Ngai ngiro ni urarikira assignment yaku ire ndakuheire uhoyagire ciana ire tai na school fee itai na school fees riu ndahiro murigo riku ucio ngenja ukihoyagira mwana wakwa thoma kinya form 4 uritai ndamenya tiriri no athomithirie mwana uyu ni amugiraga kamutwara Karen akamutwara mukawa-ini wa goro muno no ndekwiyumiria nginya kwi mwana agamwikira shopping na ndekwiyumiria nginya kwi mwana no ari muikamba ti mundu wa family tondo ndono meci ni mundu wa family ti mundu wa family etago mutu akimwadressa gina marua akamwani address marua maya etago mutunga na ni kuma Machakos uno hoto amenyege ne muika mwana arikiere akimwikiria account ni ya cukuru ngiri 23 athi akahuruka nacio akirikia hau ngiona kiama kia Ngai riu ninge twathavana na Ngai ona riu Ngai ni Ngai anga ni mwega ni njokire kwa Ngai na raja kumutungata ngironu ni aje gutungata Ngai niho ndakianjiririe gutungata Ngai na ndakimenya kiheo giakwa ndirio PCA ni toimaru PCA ni twagithie ru kia kanitha ungi wa kiroho ndoima ku kanitha wa kiroho ndikugweta twanjia guthukana kuu na kuo kuru ni kugutiangenirie na gutianjakire na Ngai wanjirite umagara kwanja njeti ndari twana muthuru wakwa hau nja ni akihanda to maho ari na ni njikarite hande muikaritie ri ngigwa ndero tokira ngwire ngiharukia matari oka ha west ndatengera ta muguruki urwatengera uguo na nduramenya kuri urathi ngithingie kora kwi mutungatiri ucio akenjera ni Ngai wanjira wa gutuma na ni woka tugitungata nake ngiona tumithire toka tutiraja kana tutiragocithia Ngai na ni undu taragocithia Ngai ndiendete uhoro ucio tugitigana nake gicoka PCA gicoka Q-Kenda ndacoka Q-Kenda ri PCA ri ndio ndathomaga cimamani ndagithie kiroho ndacoka ru Q-Kenda na twamukirwo kanitha wa Q-Kenda ndatungata Q-Kenda kanitha Ngai anjira sasa ko kutugo ndagutumite ndirenda udungatire riu ruore utungate Ngai uratumirwo andu no ni handu rakinyire mutungatiri ndari athina muno ngiona tiriri muthuru ni ndumuherithirie muno andu omena indo no aragera matangiko-ini arutage nginya thogithi ciake te nicio sandari ta wasi ciakwa arutage ngagekira nginya mibuto iri ni ahinjire biyo wa muroka muiguira tha no arakuona wendo tu wa ngoro nginya ndegugutiga ni ndamwitire ngimwita ngimwira tiriri handu horie thina uyu ri nie no tutigane no andu anyu ni andu anyu mutigatigane nie no ngue na ndiganire na no hikie mutumia ungi no andu ari anyu baba wanyu na mamu wanyu na andu anyu mutigatigana gitau ni gwendete na ni gwendete muno no ni ndakuhoya reke turekanie muthuri wakwa njirie kurira akinjira niki wona nyina wa Kevin ngimura thina uri ire ri uraria ni undu wakwa
Hindi yo mwana wa mbere ena miaka igana? Rura kire kidi ndaragithi kurikia form 4. Ni tukurire riu tuthire ihinda inene mo ona ni tugiire wa keri riu no akinya wona thina to gutura naguo ndona thina o tutugutagatathira akinjira riu weciria uguo niki ngimwira ni itha Kevin ndiguthie gwitu na ndiguthie kwanyu na ndiguthie kwa andu aitu na ndiguthie county itu ndeithia nyumagare ndecirite guthi Marilare kana Rondwa tauni cigiri Rondwa na Marilare akinjira sa ndoguthie ngimwira riu haria twakinyania na horo uyu ri ndikwenda ugatigana na andu anyu akinjira haria ugakwira niho ngakwira o hindi o gugitumwo munabii hwaini ucio ati aririo na Ngai akirwo atiriri kathi umwire kuru arenda guthie ngumunangira maguru ku thabari yakwa atirire hau hindi ndina ndi njokaniririe ngiriti ngiri thatu ndiracokaniriria kwa ihinda njugite nicio ngathi nacio thie kundu itari mundu na ndakuja tigara mwatiriri ona kaburi gakwa ndugakona no ni gwendete muno riu ri ngigetiria thabari iyo airimu ri taiga wikore ningi na ihu ringi na thina niguo ndeire thina niguo ndeire mwana wa kau wakana wagatatu ndikigiria muthuri Farmers Choice wakana ndia kigia nda ndona wa mbere mwana wa mbere wageire uria wa mbere wa hindi otaite wa keri ndagia muthuri kambuni-ini memega wa gatatu ndagia muthuri wa kwe pharmacy kuo ucio ndu hau ni hegega uyu mwagia wa hindi ya thina ucio ni wa ukigamba kiwa mirori ndu batiui Ngai ni ndathire tigoguo ngeigua ndari na njoka ng'eni ngithii ngithima ngikora niguo ngicoka kanitha uria wa munabii uria eguko hari nie bari yako uko na mimba ya kijana ndio ndirabanga tiriri o kuria kurutagirwo mani nguriruta riri nitakurita wina thina nwagie ihu ringi riu urenda kuriruta ni ndaiga ni nguriruta akinjira hiyo mimba usitoe mwiroreri no anyitwo ne Ngai hiyo ni ndai hiyo mimba usitoe hata kama unapitia magumu aje ndimwirite onawe uratwirorera hiyo mimba usitoe hiyo mimba tondu no ko ni ho kirathimo gya kugikukira ni ho gigukira Ngai no agoka ndakenyitirwo ni tuigue kana Ngai ni agoka mwena uyu depression ikanyitira hau Ngai riu ndikoima nyumba ni muhinge ngahinga na kuburi ngakoma ona ngitinda hu ona ngitinda ona iko wi u ndigukuhingurira mieri 9 ndiathire kliniki ya mundu ndire nguo ya mundu ndagura ndire ona kindeka ndire hundu ndaimagaraga ndunginyona no nda ni aregera mahindi-ini nduguti ona ingiamina nja ndungiakimenyire ndina nda ndoima ri ndathie ndakuhiriria mieri 9 ri ndiragura ona tauro ona na fia mwana ngo ndiragura ndura accept wina ndire ndiretekira nie muthuri wakwa ri ayuka ko bone neighbor mbeca na muthuri niwe nioi wi muritu muthuri nioi ona ni ona ndagira depression na ni nyonokire riu uthio ni nyonokire weri weragiria kunjariria nake na thina ni we acceptete we ni etikirite ni etikirite muthuri ndari na thina eyo ni sawa na ni etikirite fiu ni muthenya uria muthuri anoni aruta ngiri agikombera mundu ngimuria Ngai ngiri ima nyumba ndaiguire ma ni ndamakire ni ngiri iyo ni atumire thie nyume nyumba nguria hindi yo ni mwaka uriku tondu ni kurigana na turerire 2010 ni just the other day 2010 uguo ti miaka 20 mithiru ndo aratoketa riu tokete kuma toima tu thina wanjirie 2000 riu 2010 no tokete ni ndathire ngigua mai pa ngimuria Ngai ngiri nyumba ngiri wakombera mundu ni ndaiguire pa mai makiuma hau na hau ni gutwara ngiria na ni ndamenyete ngiri niyo yatuma make nginya ngiri niyo yatuma make na ti mai mature ni ndaiguite kahawa West
thibitari na hau ka na pharmacy na hau ri he thibitari hago iba riu gibao ndaigaga gibao ndiagaga in case ko hiyo he o gibao ngusomora ngimwana ndina gibao haha ndwara thibitari ha nesevete kibao nesevete kibao no ruto ndagithie ri ya uthi kugia mwana gibao ndina gibao gitimaga hau to ndaigua thibitari uri hago giba ndathie ri muthuri akenjuria ngite kamai akigithoka akicaria ngari ya kamwana gaika karia ndikara nako nigatongire ru muno nigatongire amen kamwana kala maigagirira nako ndisa nigatongire biu ru nigatongire biu na ngoka ndahuragira nguo ni ndakahuragira nguo na nikageikanirie nie ndona ndagerire moko-ini magerire moko-ini makwa ona hindi ndari ana thina ndathiaga ndikaiga ona ndicokerie ngatho ngandika house girl no ndakwandika umwathire bengi anisavaga Equity ungi akionia athungu agirio ni athungu gwakwa nie ni ndari kiundu kiu ya kurekereria mundu agatonga ona ni ugutonga onawe ni ugutonga onawe ni urathikiria tabari ona ni ugutonga na ni ukuririkana ni Grace ekuo hone Grace ya Ngai iri kuo ona toka buroro ithu ndaka itari haraya nigetha tutonge welcome back. Guku ni kwa Jahu Galaxies. Na nguririkanie no turugamirirwo ni Penan Digital. Andu aingi ni makoretwo magite mbeca ciao online. Penan ni mokite na njira ya gufundithia na gukwira this is the best way to do the real forex, the real forex trading. The real forex trading tiria mukoragwo mukiona thiini wa tumitambo guo twa tu video tunini tukoragwo online na kira kuria kungi kwi biashara itagwo forex trading na niyo ukoretwo ukifundithio ni atia guthiaga ti mbeca ciaku kana ki ni umenye biashara iyo kuhura thimu ni ukufundithio 0707 037 795 0707 037 795 marihi ni $300 no de kwina offer wahura thimu iyo uge wa miona kuma guku kwa Jahu Galaxies ukuheo ukuriha nuthu ni toro ni turaheo ithui 50% ya marihi mau ririkana metagwo Penan Digital leu mafundithanagia ndu gugithondeka mbia ku mitandao leu ithuĩ tukiri guku no turakĩigũra mũtungatĩri agĩthiĩte thabarĩ ya mathĩna na moritũ na kweli mũndũ agĩkagĩa kĩndũ gĩake na kweli mũndũ agĩkagĩa rĩtwa nĩ akoragwo ikũrũkĩrĩra na kwambata mwanake nĩ agũteithia yakuheana ngari ni muthuri ni mwega muno twendu gũnake mũno ndirakĩmwĩta mwanake tondũ nĩ ũndũ ũrĩa nĩwe wagĩragĩra muthuri wake tu akĩgĩra ngari mwanake ũcio twendu gũnake muno ona mũthĩ ũndangĩndengũra nĩ aririkanaga no twendu twake akinyaga gĩtanda nĩgetha twakwa twendu twake nĩ anyumire tondũ nĩ agũkwĩra niyo milioni ramĩoni anyitĩte milioni kũnjokeria ngatho no nĩ ũrĩ wona milioni wona na maitho yani ya mbere wamiona amenyitite wamiona amenyitite hau niho ndonire mbeca ni ndire ndatungana na mbeca icio nyingi no njiganagira kuri Ngai amen ni riu ri ndagitoro thibitari ndagithi kuria kahwa etago kahwa hospital kahwa ki ndathie ri ngigitwarwo kuu ngikirorwo ngikiona ni hingukite mwana ni ngukigio na ihenya aro nitete kibao giakwa na muthuri ni athie kule niko kiheana go irio ndathie gwetio kandi ri ngimuhenia riu tondu ndiri kandi ni ndigiria kliniki ndathi kliniki onemo akinjuria riu ri kliniki kandi yaku iko ngimwani ndokete gucerera muthuri hoi giruo ruranyitira kugo kandi ri gica na ni nyandikirwo ngagĩa mwana next week kuguo ri gukete nigetha tugathi rucio tukugura nguo cia mwa ona nguo cia mwana ni ngire onake ndoya gicuka kira mwana akathomagera akumuranga hairi nikio ndoya ngoja mwana na agitauro kingi ndagurire niki amanyau nikio ndagurira nikio ndani nakio ndire kindu kingi akingimwatiriri nguo no tiragurite aikinjira riu ri kandi nduri riu hara ngunyitukirio ni riri ngikiheo gitanda muone atigwirire ngikiheo gitanda kumbe kandi iria twathiana nacio hindi ya tene ni cia cenjirio cikireho tubuku twiho tuhanaga storybook riu ni utuko na mwana ni ruo rwa mwana ni ruthirire
ngimwara gitari tahega story book kare ai thome akijora taka story book ini kare akijora ndakunyito kiogu ndoe kabuku gaka ni mwandika oi akijora nduthia kiriniki we nduthia kiriniki ha no ndakunyitokiria gaka niko gakoka kiriniki akijora tahe uhoro ucio wega ngimwira ke gwira mandagitari ni ndaiguire ndina ihuria mwana uyu wa kana na thina uria ndite ni ndihotire kuma nyumba tamakania njiguirire na kenyandikira kadi na kime back date akenyandikira kadi no ruo rwathirire Ngai ruo thirire nduheo rivaro ngira muthuri riri arigo ne guheo rivaro ngira muthuri tiriri ndohorie thimu mundu tondu ruko toro kia buna ne nguri ha mbeca cigoro ne ngirigire na magana mana igoro ni kula ndari hakivao wathikia bu hospital ne ngirigire na magana manana kana magana mana nona na riu ndina kivao kiriko ngira muthuri horia thimu ndokae gwe totoroke tutwaro otigie karaini kamwe kana ndikunyita nako akihoria muthuri nie gituka riu ni no njariria ambulance tondu ndakiria mathaa ma gukorwo ndi thibitari na ruo rwa mana ni rurire na njira mwana ni higukite tamaka no ngoma mbeca ciume kiugo ninge ni kucariria ambulance ye na ni nguri ha ambulance iriku ngimura ehe kende mucarie na kwe neighbor ngimuhurira na Kana bakara tugitigirie ngimura ndoke na ihenya na uke na taxi riu niguo acaririe munata wina taxi makindwara Kiambu mama ona ndagika 15 na yuka kuite riri ngima na mboga na karia nio mutungatiri ndathirukaga na ngima yakwa riba ndathiro ndiramerekia ndiri andu hiyo ndiria ngithiruka na ngima yakwa ru ngiuga Ambu na ngima yakwa iriha na no yo wera Kiambu wera wokuwe mondo ciaku ngima na mondo na nda ya ngina ndagika 10 mwana akiuma mabesa iria handu hakuria kibao ngiona mwana akiuma ngiona akigeire wega ngirihio ngirigire na magana mana anga ngirigire na magana mana kana ngirigire na magana manana sikumako riu ri muthuri ndekunjira arangi mwenda akigia mwana ega na aragire tuko tathita kuona kene kinukite the following day ri akihurira thimu akijuria kana ni ngire mwana ngigire mwana wa kahi akijira ni sawa no ngimwandu kaigwitanga ni undu no riku ndugetange ni undu no riku etera Ngai na solution no ru ni ndatua matua atiriri tondu ni mekuinuka ri nie ngwihura haria kona ngomage hana mwana nginya ria mbeca ingega atia ikoneka anga muthuri nda gwiciria kuwe gwiciria gucunduria TV ciana ikiona atware gwa Sairako one mbeca riu nie na ndathondeka gatanda haria kona ini niho ndikomari aria angi magitwo ri no gukiurio tiriri muciari umwe oke hoere ciana ici ingika atia igithie ni ndarathukire ngithi ngihoera ciana iria ciraririzwo na ungimenyaga wakwa ndatiga na mukomia hara niho ngucoka no ni ndirikana ihoa rimwe ndahoire ati thina uria twana ria ciari undu kana rio ni ciana ici makiungoro uguo murango makiuma murango-ini uguo umaingirie murango-ini wa irathimo na matikano ne thina uria aciari manona tondu ni ndatara ruo ruria ndatigwo ni thina na ndire na una mundu aca gicoka gatanda-ini riu maritwa ti makianjia kugitano mangigua ritwa riakwa Grace Wairimu na mwana na Lawrence ero ndenda gukunyita ni uri menya riu kuma hau andu aya wahoera ndumoi imoi matiagithii tunya turakigire nao ciana ona nduya ona gutire mundu wacokire kumenya na gutire mundu wacokire gukumenya aca na niku ritu ni Kiambu hospital wi Kiambu hospital na hindi yo uikaraga ku Kiamumbi yes na ni uri twira kuri uratungata thaa ici ni uri kwira uratungata thaa ici na ndwara ni wa kugwira ni jani ya guthi ku yathirie na thaa ici ri uratungata kundu guku Kiambu Kiambu na kuu nikuo wahoera andu Kiambu no kudahoera ciana ndacire citikana ndahoya ihoya na makiumagara nyitithania mwiroreri na mundu uyu andu aria mahitukira moko-ini make kirathimo mathiara kirathimo riu ri ndi haria ri ndaigua ritwa riakwa ni rietwo ngigua Grace Wairimu na mwana itagwo Lawrence ni moime ni marihirwo ngirigwo wa ndambire kuria muthuri waruta ku mbeca
tondå niä tå tuä gå komba niä ndiä gå komba nä kuga atä na ndiå kåhoa nä kuga atä akä njä ra hä nä å gå thiä kå menyera mbere kwä må ndå njä rä te ndä na nda bamä kwä må ndå njä rä te ndä na nda nginya gwitå nginya kwao nginya kwa må thuri å ti må ndå å nginya neighbors matiå nä twakä inå ka niä tå kä inå ka rä bathaini rå yå akä hå ra thimå akä hå rä ra rä u baba må thuri wakwa akä må ria atä rä rä nake må thuri wakwa ngä atä tumä te thibitarä kuona nyina wa Kevin nä aheo kana akä må ria atä nyina wa Kevin o å rä a tå rarä nake må thenya å ngä kararä na nda nä aheo aca no kana kau gakunyirwo karä re akä ra baba nä ndingä kå henia akiuga ndagå tå mä ra ngiri nä mwana aimire å tarä na gakuo ndagå tå mä ra ngiri mwana å cio må gå rä re gataurå na ti aku gä taå nä ya mwana atå mä rwo nå nä bathainä rå baba wao tå takinyä te ngai atuonekanire nake må iru wakwa he ngari nä o tå ragä ra mwana nayo twambire å kabotebaä tå gä kä gå ra na ithathatå tå gä kå gå ra tå raina tå gä kå gå ra tå kuo twä rä na gacå kamwe nä må tonga rä u kana gakona gä kä ratå kuo twa kairä tu na no nginya hå re nguo ndeirä nä gå kä rä kä ndå gä a gå kä rä a nä gå kä rä kä ndå tå ngä rå ma niä rä ndä toro rä må thuri wakwa nä onire kamå tugo å cå rå andugä re na tondå gå tirä na hena ndä na twana tå ngä rä gathandi moni kairä tu rä gakiuga atä rä ndandä nasikia njaa ndä hau na ndä må ciä nä ndarugä rwo kamå tugaga ga å cå rå ndandä nasikia njaa ngĩigua mwana ũcio agweta atĩa ngĩmwĩra Njeri chukua hiyo ugali kule ndio ni amutu wa so ya brown akijera anengera mwana we na norogo na nwe muhutu ngĩmwĩra rĩu ndingĩetera mwana warĩre ati ndungetera mwana ũyũ arĩre ndingĩetera mwana ũyũ arĩre ndĩmwĩroreire akijera ehe ruo nĩ arakarwo nake aca we nĩ ũkũgirio kũrĩa ngimerĩkũ we no kugiria kuria gakima kariku nigetha wone iria yakongithia mwana ngimwona riu ndenda kwira Ngai challenge imwe mwathani ndenda twarie na Ngai na muke haha ni njui wikuo na ni njui we ni we wombire thi na iguru na ni njui no otindikaga muthini na ni njui ni wo mutongagia ndigukwira uria gwika nani no ni ngukuhoya ihwa rimwe tu kengwe na ngwe na mwana uyu wakwa Ngai reke ngwe na ndikwenda ringi reke ngwe Ngai no nawe ndakuhoya ndukana njirikanage iguru ni gutungatete na kugeria gwakwa ni thambitie nyumba yaku na kugeria gwakwa ni thiete kwika maundu maingi ni hoire andu aingi ngona makitherema no ndirakuhoya tu wetikire tugakinya iguru na mwana uyu o hindi yo mami uri tahuraga thimu ri oya thimu agora ndikiriro-ini kia ngoro kiriro kiri kiritu muno kia ngoro akijure korarira ngimwira mami ni ndarira tikuria ndarira ni confess ndira confess no na ndakua Ngai mami okoiga ndakuire ni ngaragu ndinakua ni kuhurwo ni muthuri wakwa ndahura na ndinakua ni kindu kingi no mami ndakwira ukoiga mathiko-ini ndakua ni ngaragu na ndikana thiku gwaku na ndikana thiku kwa muthuri ngathikwa kaburi ga kigumo nikuo mugato kamuingi kaburi ga kigumo nikuo mukandwara rumuthuri nake ni anjirie kurira mami niguo akiria kiuria atiriri wai ni mukinyete hau ngimwatia kwenda kumenya haria nginyete kana haria ngithiete uma ni ati ndakua ni ngaragu mami atumanire hau akindumira 4,000 agitumana na agituma akigwa mukunda agitema marigu na ndui na nduma akindomanira na mitu ngireherwo ngiria muthuri ungi nake akirutira akindehagira thubu akanjira ngirage kanyama gwake na matu mahindi ngaterukagia hau no ndakiretire kurira mwana ngigia kahinya ngeja kuhurira mwana kio uria ri ndarikaraga nake ri ndakenda kigira ndakina mutumia kenanda ndathia ngamuhurira ku no ni ndahurire rimwe nguo thakame gaitika gutundi na hinya wa mahindi ndahurira andu nguo no thakame gaitika mahindi ndageria gwitira na haha thutha ona muthi no maturaga ni ruo rutatarie taruo Ngai ndanjuragire no ni ahire solution ruho no ndathire ngihija muno tugicamenya mutumia omwe akinjira he biacara kunyonia ya kwendia roko cia mirango na riu ri aha ni ho ngona ta ngumirira
ndero ne ngwendia roko cia mirango ngimwira nyonie no rure na nginya kirato gia guthi gutiriri akijira tia kumakoni kuhana wina ngai ngianjia kwendia roko nake brother yake ri athia China riu ngianjia kugia hau no ndoneire rona mbia unyitete guo ciaku 70,000 nda ne hondo anjirie kuonera nginyita mbia 70,000 katwara roko ngendia ngona mbia gwero ko tikuo ngutumete au wi tenige tikuo utumetwo ni ndanjia kuri ha githigithigi atiriri kuri tikwiru ruruore ha kura githigithigi njire gatura o haria wambiriria o handa njiriria no ni haroko andu tukahoya nao ni ndi muhoi muno no tuhoya ri tungatira ngai ndio kura tukinyie ko riu ri kiuria ni riri roko cia mirango ningi ni gwatura oiga tena ndagia ru paper ndiranyita flat tena ngaita roko maundu magira wairi mugura fridge gura microwave gura ndo gura nyumba gemia ciana hindio ni uria ni arikirie thukuru ni arikirie warikirie neto university ndagithomire wakere nake ni arikia form 4 ni athie ni ahituka na muthomithia rukira hau no nake ndio kia mobio no muthio no muthio ndio kia mobi hende ndokire kuria hende ndathiete kuria kanitho ndira ngwiraga ri ndakorirwo ri nderirwo tukahingirwo nyumba ringi na kuu ikaraga ri ngai agukuhe kituroko ngai agukuhe kituroko ngunduraga koguo muthenya umwe ni uga rugano-ini ruru rwitu ri ni ugathi utwire uria ngai ekire ngai uria arika ni ukagia gituro kou reke tweterere na mwirore ni tuguthie na mbere na rugano ruru nigetha tuigua atiriri ndukae gukua ngoro onawe ndugakue ngoro no bale ne na mbere no nyende he mundu uria namba yaku tondu kuri mundu ungi nake wendaga kuigua ati ni no nyende kuherwo ni mutungatiri ucio uigirire tu moko tondu kirathimo ni uri na grace ya kurathima andu muno na riu ri ariria mundu ra kirathimo umwaririe muhe namba yaku nigetha hihi mundu ri no akuhurire direct okay yakwa ni 0722 487835 0722 487835 hiyo ni Safaricom dina Airtel 0781 14 17 55 0781 14 17 55 riu karibu sana guku na ni urakinjirire mweri 12 ni turi kundu turathi kuhoera andu ni haria mweri 12 akaigana wa mugwanja hena mutumia ukoretwo gukwetagwo Salome na ndirajiri ni ukandwara nika gutwara nawe mwiroreri ukandwara na ni ndenda tugathi kuu turathime family cigano na tumete tugie na fellowship na tumarathime na irio ungindengere maguta maku unengere undumire maguta undumire mutu undumire bosho no undumire ona nguo ni ndirenda tondu ngakorwo kundu gwitagwo Shiranga mweri 12 na ni tukoretwo tugika uguo no tukahuthira ithue mbeca citu riu tureciria ni wega tuhucice mundu ungienda gutuika kirathimo kuri family icio ni kuri na andu aria makoretwo makinjira no mende gutuika part and parcel ya uhoro ucio karibuni sana tugakorwo handu etagwo Shiranga na neho tugakorwo tuthiete kwa Salome mucii andu aria moe Salome tugakorwo tukirathima mucii ucio na ti mucii area iyo tucere tuheane tuhe family ciganona nigetha tuthogothe ngai kuheana ni guthogotha kirathimo yani kuchokoza Mungu atubariki mimi pamoja na wewe team Jahu Galaxy ni muronire ria twiriga guthie kuo twathire fellowship yari powerful na twarikia kuheana family iyo ngai agiuka kundu kuu andu atatu makihonoka na andu atatu mahonoka gugicoka mundu mwe watwikite ni eguthie guthinjwo muiritu
ena thina wa fallopian tube Ngai akimuhoneria oro fellowship ine yo na nituretikia ona wini Ngai ni ekumuhonia na no tugathie kou na tugakwira ona wakorwo ndugakorwo kiigwa wega mwiri ugoka nitukahoya hamwe na tuigue kio kia Ngai na tucoke turie hamwe nituracoka niturathi kundu gwitagwo Thika nitugakorwo Thika mweri ni confirm date na kuku tugakorwo tugithi kurathima arevi othe nitugathi kumahe turuge nao na we ongera gutu join you nitugakorwo haha live atugakorwo kana page ni yakwa ya Jero Thiga official ya Facebook tugakorwo tukirugira arevi na turie hamwe nao irio iria makaria nicio tukaria we ongera gutu join karibu sana tukaria ngima turuge ngima na mahu na kabisi nicio tukaria koguo we okonduri ya gaitio riu no kona hinda iritu no arevi nicio maraugire mekwenda mahu mangima matumbo ugari tugakorwo tukiria kou na cabbage hapo kando melon ni wa ugatuhe mutungatiri agatuhe melon ni atiri amerira melon ndumenye ni marerorera ni meroragira na ni twira tunyititwo baru muno ni andu metagwo maretwo Penan Digitari nio magakorwo kou matunyitite ogeni tutokete kou Yugoka onawe Thika ni ukaria ni anarevi katurarekania kuma ni mutungati arauga kuma ona Salome uka ni guku ri twina Salome Sara muhunjia witagwo Apostle we Salome Sara Apostle wa Muhehu ni magakorwo hamwe na ithui twina mutungatiri ungi wa kuria Mwea andu acio thire mukamona muthenya ucio leke turikirie haha ni tugucoka nawe ihinda ritari kunene uthii na mbere na rugano rwaku mutungatiri nigetha andu mamenye atiriri kahua karosi ni kahua karosi ndukimere tuonane ndagika wengi tutikionana ndagika wengi na ni ngwire oro uguo tutikionana ndagika wengi asante sana bye bye ni mutungatiri Grace Gitau na kio Jero Thiga God bless you.